Ũũ nĩguo nditimũrano ĩrahanaga mwena wa Gĩthũrai Kimbo ĩrĩa ĩrerĩkana gũcũngĩrĩria kũgurara kwa mũmbunge wa Kwamũrwo Isaac Mwaura na ũrĩa ũrarũĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩu. Mũng'ethanĩri wake Simon King'ara akĩyumĩria na kũregana atĩ nĩ aratharĩkĩire Mwaura. King'ara arauga Mwaura ona nĩwe ũkoretwo akĩmũthoria, akiuga atĩ amũrũmagĩrĩra o harĩa amba he magũtabania kambĩni ciake. Mwena-inĩ wake Mwaura onake no aramuorota na mugendere o ta ucio. Kũrĩa ndathi gwĩka mũcemanio ndanjia kwaria itharĩirie andũ itaigwĩte ticigo ithatu, ndona ngari ya Mheshimiwa Mwaura yoke karũgama mwena nake akahingũra ikaero ciake nake akanjia kwaria. Niĩ nĩ kũmwehera ndĩmwehagĩrĩra tondũ kiugaga hau tũrĩ ti ballot box ĩho atĩ ngũmũtigĩra andũ acio maikie kura. Niĩ thiaga makwa na ti rita rĩa mbere tondũ ona mandi no okire kũrehe ngahĩha mũcemanio niĩ ndambũkĩte space na andũ makaihũra kũu na makĩgũtha ngari ciakwa na mahiga no andũ makĩmaingata. King'ara nĩ athiĩte na mbere na kuuga atĩ aratabanagia mũtaratara wa gwaka ndaraca rĩrĩa Mwaura aramumĩrĩire na njama yake. Mwaura ndera borithi ehere nake arera borithi ndekwehera, arauna watho tondũ nĩarerirwo we ũkorire mũndũ haha ehera, ararega. Ũhoro ũcio ũrarehe thĩna mũno, andũ acio mareherio hau na tear gas. Gũtirarĩ na mbara ndũrie we ũcibiri ndararĩ kuo, ũcio arakũhe ng'aro cia marimũ ũria OCS. Ona OCS agĩũka rĩ nĩ ndĩramwĩtire rĩrĩa kwĩna ngũĩ. Ningĩ nĩ akanĩte atĩ Mwaura aratharĩkĩirwo na rithathi, akiuga nĩ kũgũa aragũire na aragurara, ũndũ ũrĩa Mwaura areganĩte naguo kaimana. Mwaura ndanarathwo nĩ kĩndũ tondũ harĩa ndaraca tũrakorogagĩra arokire arũgĩte ndaraca igũrũ na kagotwo nĩ kaigũ nĩ gatenderũ, aratenderũka ciuma ici iranyitĩire ndaraca nĩyo ramũgũthire gũtũ, aragwĩra rũbaũ aratihio gũtũ. Riboti nĩronania wega ĩrarĩ rithathi na araiga atĩ ndĩratigirio injini ĩmwe tu tombo ũtobokanio. Ũcio ti mũndũ endaga gũkũraga meni. Nditimũrano ĩno ĩcũngĩrĩirie ateti amwe kũria kĩama kĩa Jubilee kũgiria kũrũgama na tigiti wa kĩama kĩu, mũteti o wothe ũgũkuruhanio na mbara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kaguni.